ukawasoro wamana ukafita wagatanga na cia giothe nigukumia ke itoko kuri no ria mengu gutiri kono mutagaithanagia mutima hurero hero ndio kwa kudiri wakamuteini Pastor Mongi Zakayo tutana kabru mundu nyene akikona hendo woka hende toko mujagerio ukaiha thank you no Paul adore poka dudo ero toko mujagerio ukaiha na yenya thank you muno muna maina kwejo atiwega kuweza tutodo ona wazira mata ni hendo woka ukaitusha na shida kama urero hirwega akaina nikata mwe mone akonu ngeretira mundu woka tunowe mwire okena thank you brother yokole yone bisho kwa kwera batule tore tuliradi muno kwa ya dekana ilenya ya onashe maroka akikona hendo woka ukaukitana na berena ilenya na ulia bogo twariri habini hando yothe ulia bogo tugeithia ni Samido mulia gainyo gaine mwega na hindi ciothe gitakinya njereirwo kidogo ona gikorerera lecture tuguthi kuringana na mutaratara ucio nakiugo wakiuga mau gakuuga ũhoro waku wone mwega nĩ ũndũ wa wandĩki kidogo Bwana asifiwe. To my bishop, thank you muno. Our seniors, Ngai wa Njoroge, Kigia, Mutungatĩri Ngeria Mira, baba witũ Kezedo Mũthengiũ, Kambũri, inyuothe nĩ tũmũtĩte tondũ maitho maitũ nĩ inyuĩ tũroraga na tiga no tũkĩenda gwĩtua nĩgetha tũtuĩke inyuĩ tuonire tondũ mũndũ arũgagĩrĩria ũrĩa ũrĩa na ũrĩa wĩ thutha nĩ tũmũkenagĩra mũno and we celebrate nĩkĩo tũgĩtũmenya ũmũthĩ tũke celebrate tũrĩre wa arete ndũgĩtwo mũhĩko na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mahĩtũkĩire moko-inĩ make na ithuĩ juniors nĩ tũhĩtũkĩire harĩwe gũtingĩaga o itemi anatema thĩinĩ witũ tũhana ũrĩa tũhana nĩ kũringana na hĩndĩ ĩrĩa ndaigana mũrongo rwa mbere ndaigũra atangĩthikĩrĩra baka na ngĩthiĩ na gĩkene na mwetha mũno so we respect you tumutende muno na rera bila misiakwa kwa family na tigeka filosofa ithenya-inĩ na mũndũ wothe hiũ kuma kwa Ngai wothe reke ndariganagira koguo thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ njũĩ no gũkumĩra mũndũ ũngĩ tondũ Ngai ndangĩreke nyũmba ĩgĩkariganĩra. God bless you na witũ mwĩke wega nginya andũ a wendo mwega nĩ mekũra mĩtambo-inĩ. God bless you. Witũ mũrata ndĩkwenda kwĩ mũndũ ũngĩ mwĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene na panendo ĩha na wanyu wĩkĩre either off wĩkĩre 0725 046 195 ĩyo nĩ ya Njoro wĩkĩre ĩno ya Francis Mũhĩko ĩyo nĩ ya Sana Mũhĩko gwĩtwo Tony na Ngai witũ nĩ akũmũratha na gĩtĩo kĩnene Paul tondũ wa kũruta gũikarania na andũ nĩ atũhe ciringi ngiri ĩmwe tũmũhũrĩre rũhĩ rwega weka kũbita wa Tanzania atũhe 2000 Tungatĩri Mongi Zakayo ngiri 5 tũkamũhũrĩre rũhĩ rwega kada ya Ngai wake wa ngiri ĩmwe mũndũ gwĩtwo Samido 10,000 Sami mũhĩa ciringi ngiri ĩmwe tangathĩtwo kuma kũrĩa gwake Gospel FM na Jomo ciringi ngiri ĩmwe tũkamũhũrĩra rũhĩ rwega mwanake wa bishop wĩtagwo Linus
Shilingi ngiri igĩrĩ tũkamũhũrĩra thĩ wega. Jane shilingi ngiri ĩmwe. Etagwo Bladon nĩatũhe 2,000 na igongona rĩake nĩ mweri 17 Friday kũrĩa Elisha nĩtũgoka Ngai akũrathime. Njoke shilingi ngiri ithatũ. Ũyũ nake augaga ruo na nĩakũhe shilingi ngiri igĩrĩ tũmũhũrĩre wega tũkamũmenyekere. Waimĩra nyina wa Tracy shilingi ngiri ĩmwe. Shilingi 500 kuma kũrĩ Maina Mwenjũ onake tũgoka Jason. Shilingi ngiri 5. Thank you. Dango shilingi ngiri ĩmwe. Jorona nĩ gũtũhe sauti ĩno free of charge. Ndanatũrĩhia kĩndũ shilingi 500. Wow. Shilingi ngiri 5 cia Mũigai wa Njoroge. Shilingi ngiri 5 cia Bishop na shilingi ngiri 10 cia mũndũ gwĩtwo Monica Kogi kuma kũrĩa UK. Shilingi ngiri 20 tũmahũrĩre mbere. Agĩetagwo Mansaimo na nĩaruta shilingi ngiri 5 tũmahũrĩre mbere. Mwaseo ingi we kibetiki kunenga masikio tata. Thank you. Asanteni sana. Nijitagwo Mansaimo na koragwo kũrĩa gwa Kameme na nyambĩkirie ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ family ya ũndũ gwĩtwo Nepster Mũhĩko. Mũthenya ũngĩ ndĩreririe andũ anga nĩ niĩ rĩu tigarĩte mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa media na ngwĩciria aingĩ nĩ ndĩkĩmonete na mũndũ ta Mũhĩko tũkoretwo nake ihinda iraihu mũno thĩinĩ wa wĩini. Angagoca Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu aratũhete na nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa ũguo tũkĩte nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra. Ngai arathime family ya mũndũ gwĩtwo Mũhĩko na tukiuge maũndũ mothe nĩ ma Bwana. Asanteni sana. God bless. Kuhe ndagĩka o nini tũke tũthomere rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mũhĩko.